Mwiroreri wa Kameme TV ino ni tabarira ya turumanire ni njitagwo Wangui wa Muiruri na muthenya wa muthe tucerete nginyagia mwena wa Thika Road mukawa-ini wa Homeland na riko-ini ritu omuthe tugukorwo tukiruga fish fillet. Hamaretwa nditagwo Chef Rosemary Washeke. Thamaki ino fish fillet ni ri itari na mahindi. Tuhuthiraga mutu, dania, maguta, matumbi, mai ma ndimu. Tukwambiriria na gwikira thamaki ici bowl-ini na tuongerere mai ma ndimu na tugekira cumbi, garlic, ginger, masala ona mono ma mukuongerera taste. Icirekagwo cikare ndagika ta 10 uguo kana 5 nigetha marination iyo yambe ingire thamaki-ini. Tugwikira ka baking powder kanini, tukire iria nigetha twikire mutu munini, tutigekire mutu ugukira. Nigetha thamaki yume hare coated yothe ri no muhaka ikorwo na mutu uguo tondu njigwo ndinginyita ino no muhaka riu tugererie mutu-ini. Tukarora kana maguta maitu ni manyitire mwaki, tegere gukorwo me mahiu muno tondu thamaki ikuhia iguru na thiini ndigukorwo ihiu. Mutukanio uria tuguthondekete wa matumbi na mutu ri niguo turekira thamaki. Yagirire kuhia nginya turn brown. Ona tondu wa baking powder ni raibia ikarera iguru wa maguta. Itari yo ni kuga thamaki ni hiu tondu yagirire gukorwo i nyumu iguru, no ti kuga thiini ni nyumu. Riu thamaki itu ni hiu ni kuruta turaruta tukurianiria hamwe na mboga. Nacio mboga ici ri ni miciri, karati na gourgets. Umuthi uria turaruga tutikuruga ta uria turugaga mucii tondu tutirenda kuraga nutrients iria ikoragwo mboga-ini ici. Tugucitherukia hanini na mai ma cumbi mbirina na miciri nigetha yambe hie hanini hamwe na karati. Nguthereka ta ndagika ta 5 uguo. Gourgets itikara muno mwaki-ini. Riu ni ciahia ni kuruta turaruta nigetha tucikarange. Riu ndirenda tukarange mboga ici. Twikire mboga riu tukuihura thani-ini imwe. Tukwenjeria na thamaki cita roast potatoes ni waru cigatherukio igacoka ika deep fry na igathondekwo wega na gitunguru nigetha thani itu ikare a balanced diet. Vegetables citu turekira mwena uyu na mboga ciothe ciagirwo thani yaku wagirwo gukorwo na mboga nyingi gukira starches una gukira nyama. Ici nicio irio iria twamuhaririria guku gwitu Homeland. Twamukaribisha muno